Bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi kumana na nyanjara cia nyamũ, ũgemu wa nyamũ cia gĩthaka, ituamba hamwe na marĩa matũrigicĩirie, na kuma o mweri-inĩ wa kenda mwaka mũthiru mwerekera-inĩ wa thama ya nyũtũ kana wild beast kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania gũka rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok, thirikari ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũha agendi a kuma nja ya bũrũri na ona gũkũ bũrũri-inĩ macere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya kwĩyonera ũgemu ũcio. Ũgendi ũyũ wanjĩrĩirie tarĩki 1 mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhĩtũku rĩrĩa thirikari yahingũrire thabarĩ cia ndege gũka bũrũri-inĩ na namba ya agendi a kuma nja ya bũrũri ĩkĩambatĩra kuma 14,000 mweri-inĩ wa kanana kinyagia 47,000 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũthiru. No rĩu kumana na watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ President mũthenya wa ira Jumaa kũhinga mĩhaka ya kaunti ya Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Naikuru, rĩu rũhonge rũu rwa ũgendi nĩ rũtũngĩtio igũtha inene. Rĩu agendi arĩa marĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ marenda gũcoka kwao kaunti-inĩ ingĩ kana mabũrũri-inĩ mangĩ na nĩ matanyĩte kũgerera Nairobi, mathĩtwo gwĩka guo gũgĩkinyĩria thaa thita Jumatatũ yũkĩte, kuona kuma hau thabarĩ cia ndege nĩ igakanjwo. Arĩa nao marĩ thabarĩ-inĩ gũka Kenya na nĩ matanyĩte gũcukĩra kana kũgerera Nairobi, onao marĩ na kinyagia mũthenya wa Jumatatũ thaa thita gwĩka guo kana mekore mahingĩrĩirio Nairobi. Nĩ maririkanĩtio atĩ magĩũka no nginyagia makorwo na marũa ma kuonania nĩ athime mũrimũ wa COVID-19 na ti arwaru. All persons coming into the country must be in possession of a negative COVID-19 PCR certificate acquired no more than 96 hours prior to arrival into the country. Hari agendi a 47,000 arĩa macerire Kenya mĩeri-inĩ 5 ya mũthia ya mwaka mũthiru, 44 magereire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũkũ Nairobi na 3,000 makĩgerera kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Mombasa. Ministry ĩno ya ũgendi oho nĩ yathanĩte kũhingwo gwa kĩgucĩrĩrio kĩa Mama Ngina Waterfront kĩrĩa kĩrĩ Mombasa kinyagia hĩndĩ ĩtoĩkaine na ũguo mũingĩ ndũgwĩtĩkĩrio gũthiĩ hau. Gũkinyĩria Dithemba ya mwaka mũthiru, bũrũri wa Kenya wateire ciringi birioni 100 rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũgendi kumana na agendi kwaga gũcera Kenya nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, kuona mbere ya mũrimũ wa COVID-19 ũgũmĩire thĩ. O mweri Kenya nĩ yaceragĩrwo nĩ agendi 130,000 ũkĩringithania na mĩeri ĩno 5 ya mũthia wa mwaka mũthiru kũrĩa no agendi 47,000 macerire Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.